Mĩgũnda-inĩ ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ hĩndĩ arĩmi marahanda mũcere ĩrĩ thĩna wa maĩ nĩguo makũrĩire maitho. Kũringana na arĩmi nĩ hĩndĩ marabatara maĩ maingĩ mĩgũnda-inĩ ĩrĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe matikoretwo na maĩ. Nĩ tũroria NIA ĩguthaguthe ĩretere andũ maĩ tondũ tũtirĩ na maĩ thĩinĩ wa irrigation ya Mwea. Nĩ mambĩrĩirie gwĩka tũtirĩ tuona mwaka ũngĩ ũrĩa yothe twanakona other managers tũtirĩ tuona rationing mweri wa kanana tũtabandĩte mũcere. Koguo mũrĩmi wa Mwea ara expect magetha makome manini mũno tondũ rĩu nginya fertilizer subsidy ndĩrĩroka ya kũbanda. Arĩmi maugĩte maĩ mahingĩrĩrio makĩonerio mĩena ĩngĩ na kũmatiga magĩtangĩka. Njũgũma njega yumaga ikũrĩro, koguo mũcere ũngĩhandwo ũtuĩke ũtinona fertilizer nĩ wagĩrwo nĩ maĩ ndũkona maumĩrĩra onako nĩ ũkagetha tondũ mũcere ũcio nĩ wahoma nĩ waga kũhũna ũrĩa kwagĩrĩire, koguo maĩ nĩ marabatarania makĩria. Mũcere ũngĩaga maĩ ma kũigana ihinda-inĩ rĩrĩ waya kũma na gũtiga arĩmi magĩtara hathara ya gũgacokereria. Rĩu gũtena maĩ tũrona mũcere andũ maingĩ marĩa matema bandu matingĩbota kũbanda. Plus mũcere akorwo rĩngĩ ta nasarĩ arĩa mena manasarĩ maĩ matingĩona ma kũmunya mũcere tondũ gũte maĩ mũcere ũcio ũtingĩmunyĩka na kũbanda ũtingĩbandĩka. Rĩu tũkonaga maĩ rĩu me manini nĩ tũrona thĩna nĩ ũndũ wa kwaga maĩ. Ta rĩu unit ĩno tũrĩ ĩnyuaga na BC2 ta rĩu nĩtwokĩra kuo gũtĩ maĩ na ĩrĩa maĩ maratuĩka magoka after 2 weeks mĩgũnda ĩgakorwo yoma, mũrĩmi acokie itinga rĩngĩ tondũ agagĩkorwo mĩgũnda yoma. Koguo kwĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ, kwĩna crisis ya maĩ. Ona tũreũria ikaĩ ndemu yakagwo yaki bainda ya ndemu nĩ ĩrĩkũ? Angĩgĩkorwo rĩu rĩa mũrĩmi arabanda ndarona maĩ. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kĩmera gĩkĩ arĩmi nĩ marĩire ciringi 5,000 kwĩ rũhonge rwa National Irrigation Authority irĩ cia maĩ no mbeca ici itiramaguna. Mũrĩmi wa Mwea ndarona value ya mbeca ciake. Tũrĩbaga maĩ ciringi 5,000 that is kĩmera 3,000 mũcoka 1,000 na off season 1,000 no tũtirona value ya mbeca icio tondũ tũngĩrona value ya mbeca icio takorwo rĩu nĩ tũrona maĩ especially kĩmera gĩkĩ nĩ kĩmera kĩa mweri wa kanana tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaga maĩ na maĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩaga mweri wa kenda barĩa mũico-inĩ twetereire mbura ya mweri wa 10 no rĩu maĩ magĩte mweri wa 7 tondũ tũtirĩ tũrathi mweri wa kanana. Ta rĩu tũmarĩbu maĩ na tũtirona maĩ rĩu wona nĩ tũkonaga bena ũritũ tondũ angĩkorwo rĩngĩ ta rĩu andũ arĩa matirĩ matema bandu nĩ magire maĩ no mũrĩbu na rĩu ũkonaga rĩngĩ ona ũguo tũraka atĩ tũrarĩba maĩ eka nĩ 3,000 na eka 3,000 tũkonaga barona ũritũ tondũ nĩ twaga maĩ ũkonaga rĩngĩ mũndũ nĩ arambindĩka rĩngĩ kuoya macini akabũrĩra mũcere wake maĩ. Rĩu nĩ morĩtie maĩ marekererio kwa wĩingĩ mĩgũnda-inĩ nĩguo mũcere ũkũre na njĩra njega. Mũcere ũcio wanina wiki ĩmwe nĩ tũburacaga maĩ, waburaci maĩ rĩu from there nĩ wendaga rĩu kũthi wĩkĩrĩtwo tũmaĩ tũnini tondũ nakuo kũngĩikara ũguo wage gwĩkĩra maĩ mũgũnda ũcio watũke na ũmenye nĩ kire soil yatũka nĩ rami ĩtuĩkaga rami kũmĩcokia rĩngĩ nĩ binya watũke ũcoke ria kwekwe ria narĩo rĩu rĩmere wona rĩa mera rĩu narĩo gũcoka gwĩkĩra mũgũnda ũcio andũ ũkoragwo ũthĩna mũritũ. Thĩna ũyũ wa maĩ ũkoretwo ũgĩcokera ũkĩmera ona thengia ũkorwo kwa ndemu ya Thiba ĩrĩa yarongoreirie kũnina thĩna ũyũ. Tondũ mũcere ũyũ rĩu ũngĩgakinya tuge kuma ndarĩmĩro tũmĩta rotation nĩ twambaga kũrĩba ta rĩu mwaka nĩ tũrarĩba 5,000 maĩ eka ĩno twauma maĩ-inĩ tũgoka ũgekĩra rotation nĩ ũndũ wa ũguo maguta mararũgire mbere tũrarĩbagĩrwo na 4,000 kana 5,000 rĩu ona 7,000 nĩ ũretio arabu kuna tũragita tũbo tũrokire tũtũ tũrarĩma tũratwĩta tũbata kau eka karatũrĩmĩra na 15,000 eka ĩno kũrĩma na gũcokera. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.